Maria tukuharireirie Inoro hwaini. Na niä kä o nä secretary general nä ngå kwä ra kå rä niä maå ndå macio ma hä ndä ciothe gå thoma mtandao andå nä ndiå na aroiga arå gamä rä ire Jubilee mararuma Gachagua na kå u araruma å rä a å ngä ä ndikwenda maå ndå macio magä kodi. Uhuru gukania atongoria gutambia uteti wa irumi. Emotionally, psychologically, things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John. Because as at now, we have evidence that John was killed in Tanzania. We are appealing for that body to be brought home. Family ya Mukenya ororageirwo Tanzania kuria thirikari ya Tanzania imanengere mwiri. Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini. Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. President kurugurio heani wa besha cia Nyota. Na ogamba kwira na fithi cia thukuru citikuongererwo. Haria hothe ukiriwe mwiroreri na mwendi wa Inoro TV amukira ngeithi ciakwa hwaini wa muthenya wa muthe haria ni muthenya wa gatano ga kiumia giki tariki 7 mweri wa 11 mwaka wa 2025 ngihoka no atindia thayo na ni urari na kiumia kiega na ibyo netuoka nigetha tukumenyithia maria mothe matinda makihanika muthenya wa muthe rondo mwe na maria marathie na mbere na kuringa nyumba cia mohoro ni tukenaga ni undu wa we gutucagura na gwitikira gucagura ceceni na Bemo Inoro TV thiko ciaku ciothe o hwaine ninge ginyagia mathaine ma muthenya na hinda ria mohoro ma Inoro hwaine ni njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uri no mwathiriri na njira ya ciiko gakunyita ugeni o rigi. Tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia Jubilee na uria wari president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta riu ni orotete aria manyitaga mbaru kiama giki gukiendia kuri a Kenya maetheme guthie na mbere na guikia na kuhuthira irumi. Miario yake yukite riri gukoretwo na arumiriri a Jubilee aria maraikia migwe ya miario iria yerekeirio mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na ta uria Victor Kinothia ratariria. Uhuru aretio hende ya mucemanio uria urehete hamwe harugamiriria kiama giki akauma kuri atongoria matiganite na arumiriria kiama giki kuria kaunti-ini ya Murang'a. Kuma kiama kia Jubilee gitabania mucemanio wa kanjo nene rita ria mbere mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta ne umirite na gucemania na atongoria ikiro itiganite aria makinyitaga mbaru kaunti-ini ya Murang'a. Uhuru onanitie kurakario ni amemba kiama giki aria makoretwo makirekereria migwe yote tie na thumu wa irumi kuri atongoria ngiumwe wao ari mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua. Na niä kä o nä secretary general nä ngå kwä ra kå rä niä maå ndå macio ma hä ndä ciothe gå thoma mtandao andå nä ndiå na aroiga arå gamä rä ire Jubilee araruma Gachagua na kå u araruma å rä a å ngä ä ndikwenda maå ndå macio magä kodi. Na tå iguithanie ithuä tå tirä kä ama kä iru. Kenyatta akiruta mukana wa kuingata aria mekwagarara murugamo uyu wake wa uteti utari na irumi. Muira riu okahinda gaka nyitiriire muira heane kuri aria angi mathie na mbere. Nie uria nguona agika mitugo iyo nie ndi ku hesitate kuga inje out teenager. Out teenager thio gacaria kiama kiria kirutaga wira wa kurumana no ti giki giakwa. Ndituraiguithania tigiki giakwa. Uhuru no aririkanitie arumiriri ake ati ne aheanaga mikana ya guthura atongoria mwena indi ndaigana kuiguo. Riu Uhuru akiuga Sararuko no aranyita mbaru akiorota Fred Matiang'i ta muhuraniri wa president na tigiti wa Jubilee akiuga narutithania wira nake na ndari na nganja ni agatwarithia bururi uyu na mbere. Muthuri uyu ri
ona ngimwendaga ri ya ndiramwenda to ni njui wira uria turutite nake ya ni ndiramwenda tondu no mugithika ni mundu ni ona nagikorona ona gwake ni ndi ndakinya ni ona ndigikwira gicagi giake kuria kiri ni turaigua no uria njui ni muruti we. And we are seeking as Jubilee to get to office so that we complete the work that you can see clearly is incomplete, so that we can pick up from, inaonekana kwamba mahali tulisimamia. Mheshimiwa Murathe alikuwa ananiambia wimbo mwingine hapa kwamba tangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aondoke kumeshikana. Sasa tunataka kuona kwamba huko kushikana tunaweza kutatua. In respect of each other. Na mimi nawaomba nyinyi wote, sababu kila mmoja wetu ako na simu, na saa zingine tunafanya mambo kwa simu. Tafadhali, even those who are blogging, please let us be known to be a party that preaches peace. Gukiri uguo no ritia andu ethi kwaga kuguya hio kumatha iturwa cio tongoria kana kuruta atongoria mahitia na oho kwiranira gutigirira kwina waraganio heani-ini wa tigiti cia kiama giki. Riu kiama giki kia Jubilee ni kihurite sabi thabari ya gucaria amemba eru hamwe na huraniri iturwa matiganite. Mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta akiuria Kenya magathura tongoria mena kioneki. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thegio Kinothia na riboti yo mathaa-ini ma thaa ithatu kiririkane thiini wa ndereti itu niwe gukorwo githondeka muthingi wa ndereti to president wa tene Uhuru Kenyatta gucoka na muno makiria kwambiriria na gicigo kia Mount Kenya kuria muthi ariria Mount Kenya na ruthiomi rwa Gikuyu kwa mathaa maingi. Koguo tugukorwo tukirora gucokereria gwake thiini wa gicigo giki thiini wa ndereti itu ya thaa ithatu. Koguo twirane ni tugucemania thaa icio. No tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati family ya Mukenya John Okoth Ogutu na uria urerikana ukorwo urageirwo bururi turigainie wa Tanzania kurumirira ngahia cia thutha wa githurano iroria riu thirikari cia Kenya na Tanzania kumanengera mwiri wa mwana wao uria urerikana riu ni urite na ni thutha wa gukuo ni maafitha a borithi a thirikari ya Tanzania. Family no yugite ati mwendwa wao uria urarutaga wira wa urutani oragitwo tariki 29 mweri muthiru agithie kugura irio cia hwaini. Family yugite tigitwo na mitagiko na kiria marenda no mwiri wa mwana wao makorwo makiuthika toria Mwangi wa Maina aratariria. Tunakuomba mama, we are harmless, very very harmless. Tupe mwili ya ndugu yetu. Ni mwari wa nyina na John Okoth Ogutu ayuritwo ni kiehana maithori agitariria kigiriko kiria family yawe koretwo ikigerera thutha wa mwari wa nyina uria ukoretwo akiruta wira wa urutani bururi-ini wa Tanzania kuragwo hindi ya ngahia cia thutha wa githurano na thutha ucio mwiri wake kura uri moko-ini ma borithi cia Tanzania. He had two lines, one for Kenya and one for Tanzania. He was on at 11:19 a.m. So when there was silence, I went to the other line and I said, "Hello bro, are you safe?" And there was no answer. Immediately I took my phone, I called him direct through his Tanzanian line, and the phone was not going through. Okoth arerikana uragirwo tariki 29 mweri muthiru agithie kugura irio cia hwaini muthenya uria raia a Tanzania maikagia kura na family yake amenyithirio ciigi gikuo giake ni muihwa wao thutha wa thikũ igĩrĩ cia kwaga kumunyita na thimu. I asked her that, Jennifer, are you telling me that Okoth is one of the people I've seen being shot in Tanzania and he is dead? Ati yes. Then she hung up. Family ya Okoth yugite thukuru wa Sky Sport kuria arakoretwo agithomithia kuma mwaka wa 2019 uramamenyithiria mwiri wake hamwe na igi yakwirwo ni maafitha a borithi na gutwarwo moshare-ini kuria wethetwo riu nginya ukaga. They told me they could not move, no one could move in Tanzania. The army men are everywhere. So they told me to relax. Gukiri uguo family ino irakaira President William Ruto kurumanirira na President wa Tanzania Suluhu Hassan gutigirira mwiri wa Okoth ni wacoka moko-ini ma family yao niguo endwa ao macokwo ni thayu. Mr. President, please come out and assist us.
We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally, psychologically. Things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John. Because as at now, we have evidence that John was killed in Tanzania. We are appealing for that body to be brought home. Because without that body, we are going to miss even our mother. If it reaches that point that the body is not there, then we don't know what to do. Ikereka-inĩ o rĩu ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ irenda thirikari ya Kenya kũgitĩra raia ake arĩa marĩ Tanzania, makiuga nĩ mahĩtia mũno a Kenya gũkuithio mũrigo wa hathara na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩreyumĩririe bũrũri-inĩ ũcio, kuona a Kenya nĩ marahahithio na njĩra nene. Kenyans working in Tanzania must not be scapegoated by an administration that has violently suppressed civic space. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their struggle for human rights, freedom and dignity. Oho Mukenya ũngĩ Frederick Obuya ndarĩ aronekana na ndaramenyekana kũrĩa arĩ thutha wa gũikio ngono arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Macio magithiaga na mbere megiĩ ũnyitanĩri wa Kenya na Tanzania nĩ akĩtĩ nake President William Ruto nĩ arugũrĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5 kĩa mũbango wa Nyota, mũbango ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũkorwo kĩandandũra wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ mũno makĩria ma mbeũ njĩthĩ 800,000 guothe bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo kĩguna mbeũ njĩthĩ 70,000 harĩ o wadi ũrugũrĩtio kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Mumias Complex kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, na kũrĩa President augĩte atĩ mũbango ũyũ o ta ũrĩa wa Hustler Fund nĩ itanya rĩaguo nĩ kũhe mbeũ njĩthĩ wĩyathi wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩwonjoria. Mwandĩki witũ wa mohoro Maina wa Kĩhara na ndeto ĩyo. Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo President Ruto arugũrĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5 cia mũbango wa Nyota, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩambatĩria kĩwonjoria na kwandandũra meciria ma ũkũria mageria-inĩ ma kũhũrana na wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Hii program lazima ifikiriwe vizuri, ifanyiwe design vizuri, ili isiwe kama ile ya zamani ambayo iliwabagua watu kutoka sehemu ingine. Ndio tukakubaliana we are going to design a program that is going to bring inclusivity and equity so that every part of Kenya participates in this program. Gavana wa Busia Paul Otuoma augĩte thirikari nĩ yarire mĩbango mĩega ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa mbeca ici iria itanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ 70,000 harĩ o wadi gatagatĩ-inĩ ka wadi ciothe 1,450 cia bũrũri, itanya harĩ gũthondeka rĩera rĩega rĩa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Tayari sisi tulianza ile mikakati pale mbeleni ya kusema kwamba ikiwa tutakuwa na vijana wetu wale wamekuwa trained kupitia ile vocational training centers zetu, kitu kingine ambayo tulikuwa tumeongeza katika ile curriculum ni ile mambo ya entrepreneurship, kwamba unaweza fundishwa jinsi ile ujuzi wako unaweza utumia kuanzisha biashara. President Ruto nĩ ateteire mũbango wa Nyota hamwe na mũbango wa Hustler Funds, akĩeherania mĩbango ĩno yarĩ na ũteti. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana President unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1,000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Oho mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya thĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ atũgĩrĩte thirikari ya Kenya na itemi rĩayo rĩa kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ, akĩũria honge cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Over the last 30 years, like many countries in Africa, Kenya has faced a considerable youth bulge, with efforts made by successive governments to address these challenges, with varied results.
Ngiribotera Inoro TV njitagwo Maina wa Kihara. Aya, Minista wa Githomo Migos Ogamba riu ni atogeretie arutani a university ni undu wa gwitikira gucokereria wira na thutha wa thikũ 49 cia mugomo uria urathararirie mathomo ma university cia muingi kuregwite ati thirikari ndigukorwo ndikuhingira ritho makaya ma ruhonge rwa githomo guku bururi-ini. Aritio thiini wa igongona ria kuhumba arutwo thumbe kuria university wa Machakos na kuria akorirwo agithie thutha wake guthurima unyagia wa igeranio cia KCSE iria cirathie na mbere tore wa ithira wa andu atiaratariria. Thutha wa mugomo wa arutani a university uria urathararitie mathomo university-ini cia muingi guku bururi-ini, Minista wa Githomo Julius Ogamba ni amatugirite ni gucokereria wira na kuga ati thirikari ni ihotorete gutigirira ruhonge ruru rwa githomo ni rwehanda uwega na ati ndikuhingira ritho makaya ma ruhonge ruru. We'll work with all stakeholders to faithfully honor the return to work formula and ensure that our universities operate in a conducive environment. We are keen to address all the challenges in the university subsector and indeed in the entire education sector. O hindi yo agikia ritho miaka 3 yukite ni orete university guku bururi-ini kuhanda mithingi mirumu ya kurumbuya arutwo a CBE na aria matanyitwo gukaingira university mwaka wa 2029. Ogamba akiuga ati gutire murutwo ukaga mweke uyu. In 3 years time, by the year 2029, they'll be ready to join university. I take this opportunity therefore to call upon universities to adequately prepare for that intake. Ihinda-ini o riu Ogamba ni ugite ati marihi ma githomo kuri arutwo a thukuru cia muthingi na aria a thukuru cia secondary maticenjetie kuringana na ngatheti ya thirikari. The fee structure remains as stipulated in the Kenya Gazette of 2015. Remember, the guidelines that we released referred to the Kenya Gazette of 2015, which stipulates the fees that is payable by all categories of our schools. So no fee has changed. The structure of the fees has not changed. The amount of capitation has also not changed. We are paying 1,500 for primary, 15,000 for junior school, and 22,240 for senior school or for secondary schools. Ekwaragia rigongona-ini ria kuhumba arutwo thumbe university-ini ya Machakos, no mbere yo atongoririe mihango ya uthurimi wa unyagia wa igeranio cia KCSE iria irathie na mbere. Ogamba hindi ya mihango ino akiuga ati ciiko cia uici wa igeranio no irandikithio na gukinyire riu ni andu matanyihire 22 maikitio ngono. 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley and Eastern regions that have been reported to me as at the 6th of November 2025. These incidents primarily involve the misuse of electronic devices, unauthorized materials, early exposure and impersonation. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Ripoti ya Waithira Duati tutware thiini wa kahinda ga guikiria na ngwihoka no ratwarana hamwe na ithuĩ tugathie kuraihu. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Ndirenda premium ino. Nirenda premium ile original. Waneno premium ile sawa. Kora mana kigege. Nirenda premium original. Ndirenda premium ingi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confuse? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndina premium ingi. Mabuijerie mamenye premium ile original neno ya Kavagara. Na yangano ni eno. Raha Premium Kavagara. Kwa raha ya familia. Njĩtagwo Godfrey wa Fule wa Gĩkoigo, nyumĩte gũkũ Mũgũrũ, itũra-inĩ ya Gakira, Murang'a County. Ndamenye nĩ marĩndadi kũgerera mũrata wakwa akĩnjĩra nĩ kwega mĩaka 6 mĩthiru. Benefits iria nyonete nĩ nyingĩ mũno na marĩndadi tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri. Ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra marĩndadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya oke kuo tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno na o kĩrĩa ũngĩigithia kĩnene noguo maciaro maku nĩ ongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Rete semberiria ai ria rĩu ndĩrarĩa njanjoro ndani tũranyuma mũrĩthu ĩni Muthe he wĩra muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene, ĩno nĩ koropa na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Thutha wa guo uthio wake kwambia gukenga ona guko andu matiribataraga matawa arikengaga akamurikira Marima ma kũhanda kahũa rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mema biti cigana. Rĩbatie gũkorwo rĩa biti 2 kwa 2. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nenda kũnyitũganio ro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ.
Mugithi wa Jipange na Viusasa riu no uthiete na mbere na gutuikania matura-ini ma gitaro kia ithũĩro ria bururi umuthi ugicerera aikari thiini wa icigo cia Bungoma Harondo mwe na Busia. Mugithi uyu uria riu ugite ngumo matura-ini no wa gukungwira miaka 8 kuma hingo ria Viusasa yambĩrĩirie gucanjamũra muingi na ibindi citiganĩte. Mukenya ari na ciringi 50 no akorwo akĩingira thiini wa kĩhĩtahĩtano kiu na ningĩ no akorwo na mweke wa gukorwo akihotanira ciringi milioni 2. Aikari a mwena uyu maugite ati nimagite na mweke wa gucemania na atangathi a Radio Citizen, Murebe FM, Vuka FM na Sulwe, na ningi makinyirwo ni ndumiriri ya Jipange na Viusasa. And to watch our content. We will continue to award and reward them on this 8th anniversary. We are also looking for content providers. If you're a musician, you're an artist, you're a rapper, come on the caravan. We are ready to sign you up on Viusasa. Unapata pointi mingi sana na unakuwa mshindi wa 1,050 kila siku, 1,500 kila wiki, ama milioni 2 grand prize. Unaona kwamba jana Webuye Chamari ankia 50,000. Alifurahi sana. Ni burudani kwenye msafara na pia nafasi ya kipekee kupata kukutana na wasikilizaji wetu. Najua mara nyingi hatupati fursa kama hii, lakini kwa ushirikiano na Jipange na Viusasa tunakutana nao. Nafikiri Christmas ya mapema imekuja. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi. Ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV. Rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti, tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria, maundu ma uteti, maundu ma urimi, maundu ma ũgima wa mwiri na maundu ma biacara. Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nundu wa korona ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira. Happy birthday Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Haya, uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mahari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari na cio digaru. Na ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taipo. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako thishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihige mwana waku onake egwatire kothishi. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys,
wait. Bei ya leo premium, si complicated. Kupika leo premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kuriwe mwendi wa mathako bao ya mumwe ya Dennis Owaro riu ni iganire kuhe Tusker uhotani wa bao mwe kwa noti na yainokia pointi 3 cia bata magithaka na timu ya Bidco United ngucanio ya ligi nene guku bururi-ini KPL. Pointi ici 3 citindikite Tusker nginyagia namba 5 kuma namba 7 kuria riu mari na pointi 12 thutha wa guthaka ngucanio 8 thutha wa maumirira maya Bidco iharukite kuma namba 5 nginyagia namba 6 na pointi 11 thutha wa ngucanio 7 iria ithakite. Ngucanio ici no cigathie na mbere muthenya wa rucio ro mwe na muthenya wa kiumia. Hatujacheza vizuri, especially first half. Second half tumekuwa better team, very good team. Hatujakutilia maanani ufungaji, imetulet down kidogo kwa hii mechi. Sasa hii mechi ya pili tunaenda bila kufunga. Sasa inaanza kukua concern. Ukiangalia game ya leo tumeweza kupata bao moja muhimu na tukaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hali zote. Na Bidco ni timu ambayo kwa kweli wametupatia upinzani mkali. Haijakuwa mechi rahisi na Premier League mechi zote ni ngumu. Acha niseme na washukuru. Haya. Manze juu ya time kuna jenzi yako hapa. Rajira nyime mathane mathira. Mai no roho ine no tugucemania thaa 3 andu mothe ndirona ta mari yake ni tukiaririria ndereti yegie gicigo kia Mount Kenya no teti uri uracokereria president wa hau kabere tugukorwo na mugeni wa kuma kuria kwa Jubilee ciehanda thaa 3 kwa dakika ino kenara tafarira iria cikurumirira jitagwo Gicimo Joseph Tuma.